Yes. Ni wakure gwita goriri. Ugikinya ha thika blue post ri. Wa guthie na highway ri. O exit wa bata iguru hari afa pasi ya blue post wa bata na guoko gwakire wito atia. Waikanga. Guoko kwa left gwetagwo Waikanga. Yes. Kwe gari left hand drive. Ona utweka ikanga mako mwono mwana ndereva. Kenya left hand drive ni gukugia. Konja public service di no left hand. Ona digweciria no heo marua. Tono ukigia left hand drive ri ya matatu ri no muthini ungionekana tari ndereva. No ni morathie. Oria yo. No make muno kwanja wi muthii. Na ko ndereva left na ndwe wi right. No we bara. We no we mwena wa bara. Akio batiki gai soka bye. Loki kira ko kwa left team. Nyo go nginya handu hetagwo riri kuria gatanga. Handu hetagwo rwe getha. Rwe getha ndikui. Gatanga. Kwa ndo manana ye kodo ku rwe getha. Ewa na di Manyala ri. It's a subsistence farm wa konduku. Na ni rega kwa tendi waka so puisi siko kusi oremi. Yes. Na kigeni mo ne ka idea kamwe ga kuhanda matunda maya metagwo cash crops. Yes. Maya metagwo horticulture wana view. Na ukurehera shiringi. Makuhorania shiringi uri vati. Na kigeni mo ne uhoro begie strawberry farming. Yes. Eto strawberry na tuari. Noke to ura wengari ni to tivia muno ya kuria to ngejira kugura hindi ndirana guku ndunduri ngithie njororoko nigwa to thia hanene utatuninite ni tutengera gatuana wangae kariwa geto wangae na njugu kana crisps nyamu icio cito potato crisps no ti crisps cito crisps nyamu ndicio icio agwas ni igiri na ciana nyingi cie nini cititwaragwo ciga nataka clips na famofa kalune kale kafushushu agara ni watu kufushusha kaumu magego is that a terminology for you but really kufushusha sounds very canine. Okay, sana hudagirwo nyamu inde gafushusha kile kuma magego yokaga nataka foda we were actually strawberry icio tone maraki tariri uhoro wa the economic viability yacio ri and how in demand they are and na maraki kidirirwo wega there is a very heavy demand and the supply is quite low and they ukoro kindu gitwa create demand very good entrepreneurs mathondeka kindu mutira bataire no gioka ni murenda inyo mwakibatara yes so yari ukora kindu ta chicken mahingura handu because of the brand andu matirete no cio ka hau ne ihura ni haihuraga arakiuga riu gatanga yothe arorari no rimenya nyamu icio araje gucirima wega kuu rwegetha na ni tikara gaskimera yacio is quite it's a rapid ona yatwe nayo ni ndaa guthie thoko na riua ndigagithuke ni iria cietagwo na kithungu perishable akindira muno perishable indo cia guthuka na riua arahanda riu matunda make ni berry strawberry arahanda ika ng'imang'a rugongo cietagwo ndare tuika ndare nicio ci miguaini ni kuri wild no riu ndukire indo ya strawberry ya githungu those wild ones are very small no akiririe tunata go no ngiria gatare keru piu ri ni karuru ni karagatu oru na never mind nigetha tue karia keru ri ni ugutheca nguo wega gukinyira ndare ri wi haririe gutheca nguo ni meigua wata muini wa rwimbo uria ati na kaua karia gathaka kamera atumiigwe ni tuika atia tuyarakaga
akihanda no ngaragira kindu gitagwo ri and he's calling it sabotage tondu kwa neiba wake ore mariaine mugunda ri ni maraina igongona na kuroka andu a Nyairobi ao yes ciana cirokete mucio cio ri cianyitana na ciake riu Manyala ri mururo ri maramera okai tukamuonie gwitu kwina ndare ndweru ya marake magana cia Nairobi na makabe anagito tuna strumbele baba yetu anakusa strumbele baba yetu akona strumbele na alisema tukiaka ataanza kukusa apple na pears alafu mkuji tukuangole carrot matiage kunekuo ona mona ni ona mari ona ogo wao ona hari uria moe yes now unfortunately ciana toro kuri they went in quite a good number na ni maragethire matunda mau wega ni cia Manyala ni cianyitana na ici cia gucera cia matoro kwao shamba uria ithia remaga strawberry maragicitharikira kurani msambaba yetu mukure kila mtu alafu mtupatie hiyo biskuiti yenyu. It was butter trade. Maheo mama odo ndo maana Nairobi mirio. Na mama hecia mugunda. Na mama the subsistence farming ya ile. Ni maranagire o makiriaga ibe ciana cio ni nyanagi na ni mathia magatua mukondo wothe just for the fun no maigwe ni matua ni maranagire wega riu Manyala ri is up in arms ni athire nginya gwa cibu na rakiuga wanake kuwa muthemba ucio ri it's not spontaneous, it's planned and executed. They are only the ciana ici are sponsored. Yes. They were hired goons. Simodenie. Simwagagie o riri arona kugetha ki. Ndare. Nyaikora cio marigaini. Etagwo mburu. Uracereirwo. Yes. Na kera cibu mburu no mwaka amurehe mbeca ciake cia ndare na tara cire uka 2011 micojo iria mianange yes mburu nake etete karothwa si wes ciana ciaku nĩcio iragiranĩrie rika make moni ũrĩa ithe mũtongu nĩcio iragwĩtanĩire o ciana icio ciaku itũraga cinyenyaga cia gũkũ gwitũ atĩ kwao gũtirĩ ndare rĩu Manyala arenda arĩhwo yes arĩhwo in cash not kind cash no horo we gwasifu no rĩu horo nĩ wagĩte njĩra tondũ nĩ minus involved yes rĩu nĩ tira ũrarĩmbobu ciana nĩ kũragerio kũrũrũka no horo ũcio nĩ solicited kana nĩ random cibo wanangi ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa yes nĩ kuona ciana ici irathiaga kĩhinyio na nĩ ta gũtũmwo tondũ kũrĩa marokĩte gũcera gwĩka hũrũra na matinagatua nginya matunda ma karigũ maratigire kwao nĩ kwa ihinda rĩrĩ mũtumia wa Manyala nĩ ambĩte gũthama na ciana kidogo nĩ ũrĩa ngũhiũhĩte negwata tata kũrĩa wĩtagwo ndũnyũ ya cere mathikĩrio kĩmbũ kana marakara ma mũthenya nĩ megĩte atĩa nĩ magũgagũĩte tondũ arauga economic sabotage rĩ yake is from within arakiucĩra mũka kwa gũtuĩka kĩcingiti negligence ciana icio ingĩkananga mũgũnda ũguo warĩ kũ ararĩ kũ nerwo ndagacoke no rio auge thoni ũcio twaũraga na ndare ingĩagagio nĩ andũ ndacĩirie ithe moya gwakia mĩeri 2
Nduraga kĩanda. Strawberry nayo ĩ wĩra. Ngoragwo hana mũthũa tĩri. Ya, na bote bo.